Thutha wa ciama kunyitana na igakorwo ire rungu rwa ngwatanĩro ĩrĩ na mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa o president ũrĩa ciranyita mbaru gũkaiyũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ, maitho rĩu merekeirio ithurano-inĩ cia wamũrani nĩguo gũtuithania nĩ a magakorwo makĩrirũkia bendera cia ciama ici kũrũĩrĩra iturwa ngũrani. Kauntĩ-inĩ ya Kiambu, arĩa mararũgama na kĩama kĩa UDA na kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ morĩtie ũtongoria wa kĩama gĩkĩ gũtabania ithurano cia wamũrani irĩ na waragania arĩ mweri ũmwe mbere ya kĩama gĩkĩ gũtabania ithurano icio. Nĩ ndĩramenyire rĩrĩa kũrakinyire wiki ĩno mũthenya wa gatatũ nĩ kũrahingirwo atĩ ndũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩha kĩama kĩa UDA. Mũndũ ũngĩ ũngĩũka thutha, kĩu nĩkĩo ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩ wona twaiga ũũ nĩguo kũrathiĩ tũtikabrĩkage any rules. Mũndũ ground nĩwe ĩramũtetera. Ground wa njikũ, mũndũ arutĩre wĩra wa njikũ. Aiguithanie na Wanjikũ. Aiguithanie na Wanjikũ wega. Wanjikũ nĩwe kuga. Nĩ tondũ acio no andũ mena vitisho, maratisha andũ, atĩ mena tiketi mũhuko. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika Taũni Patrick Wainaina, na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititũ, na arĩa marĩ na itanya rĩa gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu. Atongoria aya maugĩte ithurano ici irĩ na ũhoti wa gwaka kana gũthararia kĩama. Ndũngĩhota kũforce njĩra yaku into the party. Ũgakora atĩ mũndũ ũngĩ ena kĩama handũ hangĩ, nĩ arakinya, nĩ aracagũra andũ arĩa mekũrũgama, no agacoka athiĩ na kũu nja aratinda akiuga e thĩinĩ wa coalition. Kĩama kĩa UDA gĩgakorwo gĩkĩka gĩthurano na njĩra ya waraganu mũno. Mũndũ ndagetigĩre ithuĩ twĩ atĩ nĩgĩgakorwo gĩkĩa waraganu, na kuoguo arĩa marauga mena tigiti ĩhĩ nĩ ndĩrendwo. Mũndũ nĩ athiĩ akaria na wananchi. Mũndũ ũrĩa wĩna bata thaa ici gĩthurano-inĩ nĩ mwananchi, no ti andũ acio marauga atĩ harĩ mũnene ũramwenda. Oho makĩruta mũkana atĩ igeria rĩa gũkungĩria warate ti amwe na kũheana tigiti wa kĩama kĩu kũrĩ arĩa matacagũrĩtwo nĩ gũkũrehe njatũkano nene kĩama-inĩ kĩu, kĩrĩa marauga kĩrĩ na ũhoti wa gũgathondeka thirikari thutha wa gĩthurano kĩnene. Angĩkorwo nĩenda kũjoin coalition rĩ, ndũke mũthenya barigici, ndũke warie na principles a kĩama, wĩrwo conditions cia kũjoin kĩama. Ona wajoini kĩama rĩ, wĩ coalition partner rĩ, kuma heyo ndĩyo andũ matwarane. No watinda gũkũ nja ũkiugaga ĩhĩ ndirĩ kĩama-inĩ na ndĩ kĩama-inĩ, ũtinde ũkiugaga ĩhĩ nĩ tũraririe na principles. Rules ciothe cikorwo ciĩkĩrĩtwo cia mũndũ wothe nĩgetha kĩama gitũ kĩgacĩre, na tondũ kĩna andũ aingĩ. Nĩ kũrĩa mũndũ we nĩ hĩndĩ ũrenda gwĩthukia kũigua nĩ wenda kĩama, nĩ tũrarĩ na kahinda tũrahetwo kanene mũndũ wethukia arenda gũkorwo e kĩama kĩrĩkũ. Nĩ kũrĩa nĩ andũ arĩa marenda kũingĩrĩra ndirica-inĩ, acio nĩ andũ mataratuĩte itua, acio nĩ andũ marenda gũtũcokia na thutha twĩ kĩama kĩa UDA. Ningĩ nĩ morĩtie arĩa maraingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA kwa ihinda rĩrĩ gũtĩa arĩa makoretwo kuo kwa ihinda, makiuga nĩ matacũkĩtie makinya manene waki-inĩ wa kĩama. Adini Hakameme TV, Jetaka Mawamwa Game.